Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Ngari cia maabitha a borithi nĩ ciaitũrũra borithi mũgũnda-inĩ wa bamĩrĩ ya Kenyatta wa Northland, na ciũria nyingĩ nĩ ikoretwo ikĩũrio nĩ akenya kũrĩa maabitha aya a borithi marakĩrĩ mũthenya wa ira rĩrĩa imaramari iratharĩkĩire mũgũnda ũyũ ũrahutithanio na bamĩrĩ ya retired President Uhuru Kenyatta. Mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa nyanake kũiya ng'ondu, mahiũ mothe mararĩ mũgũnda ũyũ na nginya gũtemanga mĩtĩ, na mũico mũico tũrona mwaki ũkĩmundio mũgũnda-inĩ ũcio. Maabitha a borithi nĩ makorwo magĩitũrũrĩka mũgũnda-inĩ ũcio na magĩkorwo makĩrorarora ũrĩa maũndũ matariĩ. Mbica na videos nĩ cia trend mũno nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ikĩonania maabitha a borithi makiuma ngari ciao mekĩrĩte uniform na makĩgeria gũkĩrorarora mũgũnda ũcio ũrahutithanio na bamĩrĩ ya retired President Uhuru Kenyatta. Kĩroko kĩa ũmũthĩ arĩa magĩikaraga hakuhĩ na mũgũnda ũyũ na arĩa magĩkorwo magĩtwarithia biacara ciao hakuhĩ na mũgũnda ũyũ nĩ makuonanĩtie guoya wao, makiuga hihi kana imwana ici no ikorwo igĩcoka mũthenya wa ũmũthĩ na kũmagithia kĩene na kũmagithia thayũ gũcoka mũgũnda-inĩ ũyũ gũkorwo magĩtharĩkĩra mũgũnda rĩngĩ. Na nĩ rĩtana rĩronekana nĩ rĩgucĩrĩirie matũ maingĩ, tondũ thutha mũtheri nĩ tuona ngari cia maabitha a borithi arĩa mauma fully uniform magĩkinyia mũgũnda-inĩ ũyũ. No ciũria nyingĩ nĩ ithiĩte na mbere kũrio nĩ akenya kũrĩa maabitha aya mararĩ mũthenya wa ira, tondũ imaramari ici irathire na mbere na kũiya na gũthũkangia mũgũnda ũyũ gũtarĩ guoya na gũtarĩ kuonekana nginya mũrũgamĩrĩri ũmwe wa borithi kana mũborithi ona ũmwe akĩgeria kũmarutũrũra mũgũnda-inĩ ũcio. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video ĩgagũkinyĩra. Thank you for watching, tucemanie in our next one. Nĩguo Gĩkũyũ Community News, make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa.